Gwatinda gĩcanjama itũra-inĩ rĩa Kĩatha kaunti-inĩ ya Kirinyaga thutha wa andũ a itũra, maabitha a borithi a wathani na matũra kũbanĩria mũciĩ kwa mũtwarithia ũmwe wa nduthi ũrĩa ũrahithĩte ciana igĩrĩ cia airĩtu na iria cirĩ cia nyina ũmwe gwa kĩnyũmba kwa ihinda rĩa mweri ũmwe. Airĩtu aya arĩa nĩo a form 4 na form 3 marecirĩrio maraikara kwa mũndũrũme ũyũ nĩ ũndũ nĩ amaheaga mbeca. Aikari maugĩte mũndũrũme ũyũ akoretwo akĩonana kĩmwĩrĩ na ciana cia thukuru, ũndũ ũrĩa ũmarakarĩtie na njĩra nene. Akenya mwena wa comment section makorirwo magĩkũmithia kaũndũ gaka ka mũndũrũme ũyũ kuma kũrĩa Kirinyaga. Hena Blessed Grace akauga icio mbeca ndangĩciona rĩngĩ, mifuko yake itajaa kunguni na vile wanawake machua wako wengi, vitu zingine ni kujitakia. Hena Mũturika mokaga mwana wa kairĩtu nĩ amenyererwo nĩwe nyina wa rũrĩrĩ nake wa kahĩĩ nĩwe njamba ya rũrĩrĩ. Hena Mbũgua Jason akauga rĩu atua itua rĩa gũtũra njera, ni kweli mũini wa rwĩmbo nĩ ainire akiuga mũrĩo nĩ ũrĩrĩaga. Gũkũ nĩ kwa Mwangi wa mohoro ngakorwo ngĩkũheana gĩtĩo kĩnene, ũkorwo ũgĩ subscribe thĩinĩ wa YouTube channel ĩno.